Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andu njĩra ya
ya muoyo ni mutharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma, watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, na ũnyite guoko arĩwe, nĩ tondũ kĩrĩndĩ no gĩgũtiganie, andũ aku no magũtiganie, andũ anyu no magũtiganie, arata no magũtiganie, no we ndũngĩtigania mũndũ. Nyita athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko na ciana nyinyi, no matiganio nĩ andũ ao, no matiganio nĩ arata, no matiganio nĩ andũ arĩa mamakuhĩrĩirie, no we ndũngĩmatigania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia no tũgarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, ndetia ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũrĩa ũgũgũteithia na ũrĩa ũgũkũgocithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na mwĩkaribu sana
thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũhana atĩa we watinda atĩa? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ gĩkeno kĩa Ngai gĩtũkinyagĩrĩra, nĩ thayũ wa Ngai ũtũkinyagĩrĩra na tũgakorwo tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani na Ngai agatũhotanĩra maũndũ mothe. Neno yakwa nĩ rathiũrũrũka hanini na nĩ wega kũmenya nĩkĩ kĩũru, tũtikae gwĩkora twĩ haceke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ njũĩ nĩ watinda wĩna thayũ na wĩna gĩkeno na wĩna riri wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Na niĩ ndatinda na thayũ, harĩa ndatinda na thayũ na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai na menyereirwo nĩ Ngai. Na ngakena nĩ kũmenya twĩ haha nĩgetha twaranĩrie. Twĩ haha thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩgetha tũcokanĩrie. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ kũmenya niĩ nawe nĩ gũcokanĩria tũracokanĩria, nĩ kwaranĩria tũraranĩria, wĩ ũmwe ũhoro-inĩ ũyũ, ũrutani-inĩ ũyũ, na ũigue ũiganĩire participate ũndũ o wothe nĩgetha ũkorwo ũiganĩire ũtungata-inĩ ũyũ. Na ũmũthĩ no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũroigĩte tũkũgweta kaũndũ karĩkũ tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ rwa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Tũroigĩte tũkũgweta kaũndũ karĩkũ ga kũhĩtũkĩra. Mwathani arogocwo. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenetie ona mũthenya wa ũmũthĩ, no gekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, no kahe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngera Ngai nĩ thengio. Gatagatĩ-inĩ ga thikũ icio tũgwetete ũhoro wa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, nĩ ũhoro ũritũhĩire andũ na andũ magetĩkĩra kwaria na andũ magetĩkĩra kuga. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũmakĩtie, ũhoro ũyũ gũtindĩkĩrĩria nginya andũ marĩ na ũhoti, nginya andũ marĩ na ngumo, nginya andũ marĩ na igweta. Mũndũ akoiga, he mũtumia ũmwe ũnjĩrire arutaga wĩra na kambuni ĩmwe kũrĩa Australia, na njĩra nĩ arutire wĩra warĩ mũru mũno, wĩra warĩ mũru. Na ngwĩciria nĩ ta hĩndĩ ya confession ĩgĩkinyĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Anjĩra mwene kambuni nĩ amwendete mũno, no nĩ athiĩrĩire andũ aingĩ mũno mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ athiĩrĩire andũ aingĩ mũno mũno. Anjĩrire ona andũ arĩa abutithirie matingĩtarĩka. Andũ arĩa agithirie thayũ matingĩtarĩka. Bwana asifiwe sana. Na ndona nĩ mwacokia wega. Kũigĩrĩrwo kĩgenyo kĩogo-inĩ kana ũrogi-inĩ, andũ manaigĩrĩrwo igenyo icio. Bwana asifiwe sana. Na anjĩra rĩu ihinda rĩrĩ ararĩha thĩna ũtarathira, tondũ mũirĩtu wake nĩ mũthomu mũno na nĩ ũmwe wa arĩa manathomera wĩra wa pilot. Na afacaga rejection rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Anjĩra mwanake wake nĩ mũthomu mũno, nĩ accountant na anandĩkwo na wabici cia auditing, external auditors. No mĩaka ĩrĩa arutĩte wĩra
ona sati ndahotaga kwigurira. Anjira andu ake othe nĩ mabiũ nĩ athomu na mena maratathi mega, no me hau mũciĩ. Me hau mũciĩ. Kĩrĩa handire kũinũkia ciana ciene nĩguo ciake cinũkĩtio. Na anjirire nĩ arĩ matharau mũno. Bwana asifiwe sana. Nuhoro cio tone twarangirie ndona nĩ wega kwĩra andũ arĩa me in a position. Mũndũ ũcio mwĩnake aciarĩtwo ũrĩa waciarĩtwo, areretwo ũrĩa wareretwo, na ũguo mũthiĩrĩire arĩ na ithe witũ, noguo naguo gwaku gũgakinywo, noguo gathiĩrĩrwo gwaku. Aciari nao mastrainire kũmũthomithia o ta ũrĩa nawe wathomithirio. Hihi wakĩrĩ na mũnyaka, no mbegũ ĩrĩa wahandire no nginya ũcae, na ndũkoige nĩ ndũrũ, tondũ ihinda rĩa gwĩka wega Ngai nĩ akoragwo akũhete. Anjirire he mũirĩtu mwabutire onete tarakuhĩrĩria mũnene, oimĩte maternity leave, agĩkinya agĩkora marũa metha-inĩ, na nĩ hĩndĩ acoka thutha wa mĩeri 3. Mũirĩtu aciragia nĩ wabici acenjerio, agĩkora nĩ kũinũkia inũkio. Andũ nĩ metĩkĩrĩte kwaria, no ndarora andũ a Ngai-rĩ ndingĩ aiganĩrĩri kĩgenyo ndĩna ingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Athũkia, ahukithia, oragani, aharagania ndĩna ingĩ. Ũrĩa ndarĩkia kwaria nake ndagĩka-inĩ ĩno niwe ndaigua thigitha ngoro yakwa. Twaria nake kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 1:20. Anjĩra njĩtĩkĩrie tu twarie ũtaingĩrĩte. Nĩ mũthuri. Anjĩra we nĩ agerete andũ ngero na kũmabutithia kambuni-inĩ. Na tareke ngwĩre atĩ angĩonire ta ũramũkĩra aceraga gwaku, akwa na nĩ ndĩcera gwaku kũnyua gacai, one ũrĩa ũikaraga, na nĩ mũthuri ũcio. Nĩ ithĩti gathuri ka Njuku andũ a Ngai. Kau akĩrĩ gathuri karĩa getagwo nĩ Teresa Musume, nĩ gathuri matata. Akora wĩna gĩtĩ kĩega kũmũkĩra, akora wĩna kapeti njega kũmũkĩra, marĩ ndũrĩ wĩra. Andũ magĩkamenya haiya nĩ kũrĩ andũ magerete ruo-inĩ nĩ gũkĩra anene yao. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega ona kwaga gũtinda ũgĩceria andũ gwaku. Anjĩra nĩ athogothanĩtie, niĩ mũtungatĩrĩ reke ngwĩre thogothanĩtie, wandiũ kana Ngai nĩ ekũnjiguĩrĩra tha. No ndeciragia hĩndĩ ĩrĩa ndĩna hinya na ndĩna ũhoti, ndeciragia hinya ũcio nĩ ũgũtũũra. Kiugo kĩrĩa Anjĩra kĩanjũraga ngoro nĩ kĩu. Ndeciragia ũnene ũcio nĩ ũgũtũũra. Ndoiga ũĩ, ndeciragia ũhoti ũcio ndĩnaguo nĩ ũgũtũũra.
ndeciragia umenyo ucio ndinaguo ni ugutura. Menya hinya ucio winaguo wa guthigitha anake na iritu ndwitura. Na ajira ndari undu munene ekire. No andu aingi aria abutithirie wira mariaga na makanywa na makehumba wega. Tathikiriria uigue rugano. Ungienderia kwandikithie wira no heo promotion, baba wanyu endie mugunda na amwenderie. Ni kuri athuri mendirie migunda ni tondu wa ciana ciao ciandikwo mawira kundu fulani. No uri uragutwarira mwana wira niwe urenderia mugunda. Anjira ni umwe waria maguraga migunda iyo nigetha andikithie muiritu, andikithie mwanake. Na ndarigwo muno. Aciari meciragia te kunyita to ti githomo arathie ni wira ri gicunji kia mugunda akendia nigetha wandikwo wira. Kai witu ni atuiguirire tha. Na nikionaga migunda imwe turaga na cira tondu ni ya maithori. Ne turaga na kieha. Mundu ucio urorwo kona wina kieha. Ngai witu ni atuiguirire tha. Na gatagati-ini ka andu aria mamwendeirie mugunda nigetha andikithie iritu ake na anake ake. Ithe wa ng'ani ona tikabange gwatũrire gacere gaka ndarihire agarurirwo taito ndia akigarurithia agitunya muthuri ucio no iritu magikiandikwo wira na anake magikiandikwo wira. Uguo ni mahaki. Maundu macio mothe ni ndiraigua andu a Ngai. Na tondu nigetha matige kundarakari na matikanjagithie thayu na gikeno njage kuruta wira ri ona nyu mutike makue murarakirwo hanini. Bwana asifiwe sana. Ugenjira ni akombeire muthuri umwe ciringi ngiri cigana unyite wega muno. Muthuri akimukora uria ungikorwo ni muthuri kana mutumia akimwira murata wakwa kana uria akimwitire ithe wa ng'ania ndina thina wa ciringi ngiri 5 ngombera ciringi ngiri 5 na korwo ni gategwa karia gakwa woe tonoko ndinako. Akimwira ningũkũnengera ngiri 5 no reke twandikanire no uyu ndoi guthoma ndoi kwandika ndoi ate uyu amwandikithirie ni mugunda amwenderia na magithii gwa cifu magithii ku agreement ikiandikwo na akiandika balance eyendeirie mugunda uria endaga. Akimwira nie ndikwaga gukuriha mbeca ciaku ni andu aria haramu kuri andu haramu. Na maikarangite muthuri ucio ni aremirwo ni kuriha mbeca icio nginya haria maritie. Akimwira he photocopy ya title deed ya mugunda uyu waku ndutei jikarage naguo ibenderia kona mbeca ni ugeka atia. Muthuri ategwiciria turingi ni mundu ra trust na ngoro yaku akimunengera photocopy nengera kibandi twandikanire haha
tondu mundu takuaga ni athiaga ogeni thimu iria cia Gikuyu cia gutunyana, thimu cia Gikuyu cia gutunyana, agarurire mugunda na njira iyo ahuthirire. Muthuri agitura muturi muno no ngakiagaga ari na reithe witu taito ndiyo imire maundu mothe magirire taito ndina muthuri akiga muci uyu riria athiri akiona tubesa hari athiri akiona ni thutha wa miaka 3 niguo njira ekunjiraga agitwarira mundu ria mbeca ciake akimuria kaidi mukiu ngunengere mbeca ciakwa miaka 3 icoke ciage guciara ni ndagarurire mugunda waku ni ndire kirimu muthuri ucio no kugwagwire agwire uru muno akiguthwo haha na akihana tarita aigwa ciana ciake itire na uikaro ni atunyo na tisi watunyirwo ranjira ni mutunyani no igwa umuthi andu mahonokete muno na ndera Ngai ni thengi nginya ndeririria korwo nyuma handu kiwanja-ini andu magiwa kurehe maundu macio agwire kumukururia mukururaniria kimuikia na kuu kai masifu matene mathomaga jini foro kai mathomaga na riu ri wikumugutha ngundi ya ndari iria nderirwo ni God Child niyo maguthagwo ri muhunjia witu wa kuria Ireland ri Pastor Faith Gathoni Bwana asifiwe sana from Ireland senior pastor kai witu ni mwihokeku ni atia undu uyu tekagwo na mbeca ate sifu amurage maundu maya marikito hani mama ni mama sifu ni ndie na thina niwe muthuri ni anekerete ngiri cigana ona ni no gukuritie ndoria te hagire mundu ona muira aria makiandikagwo kuri uria githogothanirie ekunjiraga mugunda ucio wambiriria kumurira hau umurireire ciana igiri cianake mwiritu umwe wake akihika akigea kana akihuruka agitigirwo kana kwaja akihika akigithamwa komwe akigea kana gathi kwimwe agikua muthuri akiuga ni divorce mutumia akioya kana akira guka wa kana kana orere asoso akana ni wira ndingihota to ni nguraga uyu mwana na ngaragu murerei ekujira gwake mucie kwi mahua maingi muno matufuri ma twa ciana ekuja ndathikire ciana ngenoga no gutire mundu nderire na gutire mundu ndera uria ndekire na ndaucokirie mugunda ucio ekujiragia riu eki ate tajira imungi ndeki ate Bwana asifiwe sana ndamwira ni wega gucokia indo ciene ona Sakayo ahonoka nari mutongu erire Jesu Kristo nuthia indo ciakwa ni nguheana na mundu ria ndunyite mundu kindu giake ni ngumareha maita mana maita matatu tondu kirindi ni kiambitie gutua cira ati Jesu Kristo muru wa Ngai ni arianagira nehia. Bwana asifiwe sana. Inyu mugiende kiatia tajira yaterere ni agituite matua macio ni gugicokia damages iria cikikite utoro-ini wake riria ari na hinyari ni agire kuhanda wihokeku
riu aragetha ruo agĩũka kũiganĩrĩria matukũ ũrĩa maandĩko ma Ngai moigaga. Ũreciria nĩ andũ aigana managũrĩra mũgũnda irabu-inĩ makandĩkithio, agũrĩrwo cuba igĩrĩ anyua rĩo, ndoĩ kwandĩka ndoĩ gũthoma, akagũrithio mũgũnda, akendithio mũgũnda kĩa hinya nĩ njũhĩga. Nacio iria ciĩho njũhĩga cia mahinda maya rĩ, we na arĩa maneka ũguo rĩ, kũrĩha nĩ mararĩha. Ũcio nĩ amwendeirie mũgũnda, na ũira wa ma anjĩrire niĩ ũira wa ma tondũ nĩ ndaneirwo mbeca, ti mũgũnda ndagũraga, niĩ nĩ gũkombanĩra ndakombanagĩra mbeca. Nĩ kuohorera ndohoreire mũrata ũrĩa mũrata angĩgũkora kwĩ njohorera ciringi 50,000 nawe akũrora ũguo agagwĩkĩra mathabu ma kĩrĩa wĩnakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ matunyĩtwo indo ciao na njĩra ya kũigĩrĩrwo igenyo, atĩ nĩ mendirie. Nĩ kũrĩ andũ mahenetio, ũreciria ona nĩ ciana cigana ona ũmũthĩ ũyũ irahenia aciari ao arĩa matoĩ gũthoma na arĩa matoĩ kwandĩka, nĩ mbeca cia kũrũ iragĩrwo, ĩkĩra kĩara haha, nĩ mbeca cia kũrũ nĩ cioka, na hĩndĩ ĩyo nĩ agreement ya kwendia mũgũnda kana ya aciari makiugithĩtio mbu mũno. Ũreka ũndũ ũcio tondũ rĩu wĩna hinya, ũguo mbeũ ĩyo wahanda ũkũgetha ihinda rĩa gũthiĩ kũigananĩria matukũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro ũyũ wa kĩgenyo nĩ ũritũhĩire andũ na nĩ ũngenetie mũno. Nĩ Ngai gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tondũ kwĩ maũndũ marĩa marabatara nĩ ihinda rĩrĩ, andũ marutwo na mamenye na maigue. Kwĩ mũthuri ũmwe ũtekirie mũno na nĩ mũhonoki, nĩ twaragia nake mũno na nĩ ahoyagĩra mũno. Anjũria rĩathani rĩu rĩ maandĩko-inĩ, Bishofu ona njĩtaga gĩthire ũcio ndagũwagũwaga, nĩ waigua, no nĩ warika rĩa nding'ũri na nĩ mũkũrakũrũ akĩnjĩra to mũhota na nĩũkwambĩrĩria kũnjĩta gĩthire, nĩ waigua Anicege na Wini na Highly Favoured Joyce Foro gĩthire, no ningĩ rĩtwa no rĩtwa gũtikĩrĩ na mbara. Anjũria atĩrĩ, tareke ngũria atĩrĩrĩ baba witũ, rĩathani rĩu rĩ maandĩko-inĩ, ndiũragia mũndũ wanjũria ũguo nĩkĩ, kũringana na nũ wanjũria na harĩa tũtwaranĩte, kũrĩa tũrutanĩtie na harĩa tũkinyanĩtie. Ndamwĩra ĩrĩ maandĩko-inĩ, ndirĩ ndarĩthoma. Ũguo nĩ ta kuga ona maathani maya 10 ma Ngai tũtirĩ twamathoma, tũtirĩ twamataũkwo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ twamaigua. Ndĩrerire mũtumia wakwa maitũguo, nĩguo aragia mũthuri ũcio tondũ nĩ mũkũrũ. Ndĩrerire maitũguo haha, tũtirĩ twathoma maathani ma Ngai. Ũguo rĩ, ithuothe twĩ njĩra ya rĩũrĩro, na Ngai nĩ atũteithie. Ndamwĩra baba witũ, no tũgũthiĩ tũthomete na no tũgũthiĩ tũmenyete. Ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio, ndirĩ ndathoma rĩathani rĩu, ona ndĩragĩthoma ngona biũ, no njũĩ o ũguo ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo atĩ akinyagia hau. No ndarĩ amenya damage ĩrĩa ĩngĩkoswo nĩ kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo.
na kuri andu aturiku makuigagira kigenyo direct. No menyai ari na reithe witu ni Ngai turatungata, ni Ngai turacaria, ni Ngai turamathia. Maandiko moigaga mathai Jehova hindi iria angioneka na riria ri hakuhi. Riri Ngai atuhete ni ihinda ria kumathia Jehova, ni ihinda ria kumathia uge wa Ngai. Undu uria ungi ni kigenyo kiria mundu igagirirwo ni muthuri kana akaigirirwo ni mutumia kana muciari akaigirira mwana wake. No wanahitukira kigenyo-ini ta kiu gia kuigirirwo ni muciari, kuigirirwo ni muthuri waku, kuigirirwo ni mutumia waku. To macio ni maundu maria mariho. Ona hihi wanaigirira mwana waku, wanaigirira your sister kana your brother. Ngai witu ni mwihokeku, tondu ni kwenda tuthenge haha na maundu ma kigenyo ni maingi. Kiria njikaga niendaga kuhingura andu maitho, na muraika wa Ngai angioka kuonie njira kurugie rui, ndatinda kunyitite guoko agikwiragira haha, akurugia rui ni wiyethere njira kuu kungi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha. Kigenyo ni kiritu, kigenyo ti kihuthu, kigenyo ti kihuthu. Na nikiuragaga, nigitumaga mundu agecama wa muturire, nigitumaga nikihandaga thiini wa muturire wa mundu spirit of fear. Na nikininaga ari na rithe gitu. Nigenete ni tondu wa maundu maria mwaritie, na nigenete ni tondu wa maundu maria mothe mugite. Nigenete ni tondu wa kunjihokera ngoro cianyu ona ciendarukangu. Ti undu wa kawaida kunjihokera ngoro iyo yaku, kunjihokera undu turitio kugiite hari ni nyonaga ari kiama kia Ngai. Na ngikorwo ni urona no nduike ndagitari wa ngoro yaku, Ngai akurathime. Ti kawaida, ti gukorwo ndina taito, ti gukorwo ndina kanitha, ona studio ikiriho. Ni hinya no tugi wa Ngai. Na Ngai kunjihokera ngoro ici ndembuka ngwire turaririe na mutumia umwe kuma Githurai 44. Ndamwe nima ndehagirwo ngoro itihangitio, na ndidareherwo ngoro thini unyite haha no rumie andu mahea maundu ngamaka. Nona hari wokiria kidariria ngiamba kumurora, ngimurora nginya kiratu. Nona nyumba na handu hana, nyumba iyo yari itu gugithii niere ndirari na ndereba, ndathia na ngari muthemba wa Prado, Lexus, ngari cia bata, maundu manene. Ngoro etunyukithitio mai ma kunyua, uguo ngoro ino na kunyota ni nyotu. Ngoro ecumikithitio iria kana mumaro ucumikithitio mai mahehu. Ukagerera ruo-ini ni tondu wa ciana,
ukagerera ruo-ini nĩ tondũ wa family, ukambĩrĩria kũhũrwo na ũkaigĩrĩrwo igenyo nyingĩ mũno. No Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ andũ manatunyũkithio maguta. Nĩũrona nĩmo maya, na mwene mo nĩ akwĩrire o maikarĩre. Na ũhoro ũyũ wa family nĩ ũkũbatara kũrorwo wega mũno, ariũ na ithe witũ. Na niĩ nĩ njĩraga athuri akwa Theophilus, banga mũtumia waku, mũbange. Ndũkamũhe kĩndũ na kanua, mũnengere title deed okorwo nĩ title deed, mũnengere logbook okorwo nĩ logbook, yandĩkĩtwo rĩtwa rĩake. Tondũ athuri angĩ nĩ ũgĩ mũno, atumia aya mahenagia atĩ indo ici akĩrĩ citũ nawe kai iragĩthiĩ kũ. We ũngĩthenga ũngĩmenya ti cianyu nake. Nĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno, nĩ atumia aingĩ mũno mararĩra nĩ tondũ wa gũtunywo indo nĩ brothers cia mũthuri. Tarĩu na gũkũ nĩ njĩraga Reverend Rachel, ngamani brothers ciakwa ti njega, ndingĩmehoka na ndingĩkwĩhokera o, na ndihithaga ũguo ngiuga, na ũkĩmenya niĩ ndinyuaga kĩndũ no tũmaĩ nyuaga. Bwana asifiwe sana. Ndingĩmehoka. Makoragwo marĩega andũ anyu, makoragwo marĩega rĩrĩa wĩ mũgima, makoragwo marĩega rĩrĩa mararĩa na maranyua. No ririkane tũrĩ ũrutani-inĩ. No mũthuri angĩhĩtia thenge ũcio mũtumia, agiagwo kũgio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ muonete maũndũ macio. Ũguo thuri mũtigaikare ũrĩa gukaguo maikaraga, ũrĩa moigaga atumia mationagio njegeke, na rĩngĩ nĩ mũtumia ũtũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte. Thimo ingĩ niĩ nĩ thengagia. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũthuri ũcio waku angĩhĩtia hinge ritho, ndũrĩ na future kũu irĩ. Na ũgeragia kũruta certificate no kũiga nginya kĩbandĩ nĩ kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku, ũkerwo ibandĩ nĩ nyingĩ. Haiya, ũkerwo ibandĩ nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkambĩrĩria kũigĩrĩrwo igenyo ũtarĩ waigua, ũkĩragwo na nĩwe ũrĩire mwana wao, ta watuĩkire kĩrimũ kĩa nyakondo. Bwana asifiwe sana. Ũkĩambĩrĩria gwethwo kĩrĩa gĩa kũrĩa, cio nĩ ũrimũ. Mũndũ akua nĩ akua, ona kĩoneka kĩrĩa gĩa kũrĩa alafu ũgwĩka atĩa? And then continue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Atumia nĩ magereire ruo-inĩ, na nĩ njũĩ manaigĩrĩrwo igenyo magĩetha ha kũingatĩrwo mũciĩ. Atĩ na nĩtuonaga mũndũ ũngĩ agĩũka wenjete aburu, na tũkona ũrĩa aroraga mũtumia ũcio wa my brother, tũkarigũka mũtumia wa my brother atarĩ mĩtugo mwathani, ũkahũrwo ũkaigĩrĩrwo igenyo. Ona my brother nama nĩ agĩtuĩkĩte mũtwe, nĩ atuĩkĩte mũtwe. Ngai, ũkona matengerete kaburi-inĩ ka brother yao, makoya tĩri, ũyũ na mũtwe nĩ ũgĩtuĩkĩte my brother. Nyina wa Kamune atambĩrĩirie makũrũra, hĩndĩ ĩyo nĩ indo irakinyĩrwo. Nĩ thĩna waku mũthuri, wĩbange. Angĩkorwo nĩ wendete mũkaguo ĩkondo. Bwana asifiwe sana. Enda gũkũgarũrũka nĩ akũgarũrũke, tona ũgũkĩrĩo arũrũ. Bwana asifiwe sana. Akambĩrĩria kũigĩrĩrwo kĩgenyo,
ta hewi homa waduteire uirama wa kundu gwitagwo Kamucege ndeiguire tha tondu mwiritu munyinyi muthuri agakua muthuri akua oimite itura ria Kamucege ona direct tokorinie no mundu umwe murata akambiriria gutengerio eragwo we niguonire kioski-ini ya ithe wa Ng'ania nikimukwiranaga ati anjiraga riu na twaragia muno nake tugatheka tondu Ngai ni andeithirie ngihota kumwika counseling njega ya iguru muno no cio ndiamwiteire counselor ucio ni nie ndethomithĩirie anjiraga bishop ni oi ndatunganaga na mundurume ngithii kugura ono korwo ni nyeni kana ngithii nduka ngehura kana my father in law ni arona kana my sister in law ni arona ngateng'era njurire mundurume ucio ni depression na haria wa nyama ni uthire wa ikaranga haria muringe wa nyama ri kanyama kugura mathaa maigana uguo niguo muthuri guo guraga nyama uguo niguo wonetio ni muthuri guo riu ririkanagia ironda ingĩ ono Bwana asifiwe sana ugethano nawe ukaigirirwo kigenyo ukanoga ucio ni ndamuiguirire tha tondu mundu munyinyi muno ahikite na 19 years makigeta ona twiri muthuri agikua mutumia na 24 na road accident na kwambire gucirithio kuri brothers ici mitugo miuru cia ba gucirithia mundu akwirwo ni mutumia ni ndimonete ona maitho na tondu tuiguite susu wanyu ni murogire tugukorwo urogi wa coguo niguo uroragire mwana witu nĩ ruo kigenyo kiruo na nĩ kũrĩ andũ matengeranagia nawe mũthenya no ũtukũ makũigĩrĩre kigenyo tarĩu kwanyu nũĩ mũtumia wa your brother ũrĩa mũrogi na nĩgetha medifed mokaga kwa attack kũrĩa gwĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha medifed ũkaigĩrĩrwo kigenyo we ũkaigĩrĩrwo kigenyo kĩritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ ta kuga bũrũri nĩ mũthorojanu nĩ igenyo ndathikĩrĩria na ndaigua maũndũ marĩa njiguĩte na andũ nĩ athorojanu nĩ igenyo, andũ nĩ maiganĩrĩire igenyo. Na ta gĩkĩ gĩa gũchunguza mũtumia wa your brother tondũ your brother nĩ akuire, hau no nyende to discuss nawe ũmũthĩ tondũ tũkona wana discuss wanakorwo gatagatĩ-inĩ ka your brother makĩdiscuss ũhoro wa mũtumia wa brother yaku ũrĩa wakuire. Ona ciana nĩwe warĩ wa mbere gũthiĩ kuga ciume tondũ ndiendaga gũtua mũrĩega, mwathani arogocwo, ithuĩ tũtirĩ ũrutani-inĩ ona ithuĩ tũkeĩkĩra ho. Ũnjĩre atĩrĩrĩ wa benefitire nakĩ ciana cia your brother ciathiĩ street-inĩ waigĩrĩra mũtumia ũcio wa your brother kĩgenyo rĩ, ndĩroiga nĩ mwega niĩ twana ndikiũĩ wega wake kana ũru wake. Arafu na nĩ kũrĩ andũ makuaga na thakame yao ũguo mamenyitĩte ũguo, gaka nĩ kana ka my brother nĩ karatigĩtwo ũkanyita ũguo. Na mũgĩthiĩ gũikara hau mwĩ sisters mũtambũrũkĩtie magũrũ
uyu kaya hikire go kwa giciria ni akinya na we muiretu iyo be urahanda ukumiona gwa kuja muthenya barigisi kwanja nginya igorogere negekero tairo uguo ndiri kundu irathi Bwana asifiwe sana. Kana ukendia muiretu ombe we yohandagira mutumia wa your brother tondu we sister in law kairitu gaku kabere mami ni kundu guku ndikani guguikarika ndiraigiriirwo ati ni ndatahia sukari wa mathaino ndiraigiriirwo ati tothi ndiraria inya na ni uri wamenya ni kuri atumia maroragwo uria mararia ucio ngani ararehire ri araria ta thukumu ndiyo kana acio nimekugura ibati ria gwaka itajira mutumia uranywa cai ndumbo igiri riu karigwa ati nginya mirire ri we mathaino ruri ukire ku. Bwana asifiwe sana. O hakigeria gwethwo kagenyo uigirirwo gikaringithio ukona na kanua mwathani arogocwo andu a Ngai uguo nigenetio ni Ngai muno. Bwana asifiwe sana. Tondu renda guthondeka wewe special maundu maya ndugerete thiini wamo gitoginyo korwo ni umonete gitoginyo korwo ni umahitukiire either ni wikitwo mo kana ni wikanite mo tutiriega tungiuga tutiriega tungiuga tutirihie ni kwihenia tukwihenia ari na rithe witu Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu atuhotithie. Joni no ndona ta hang inamenya niki taiguema ndimire macarire igate ni nderirwo ni ndoragire muthuri wako Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai ni amutongorie ari na rithe witu na Ngai amutigithukanie na mbara ici. Ni twaritie uhoro wa andu aria maigirirwo igenyo turari uhoro wa andu aria riu maiganagirira tajira we no uri waigirira kigenyo na wi haha umbure tuhoe nigukugithia ria toba tondu no nginya ukona hena mundu uri waigirira kigenyo your brother your sister mutumia your brother your step sister kana step brother your cousin mundu wa itura mundu murutaga wira nake ukumuigirira kigenyo no gitigirira mundu ucio ni athinikana niwe no nginya ohere niwe no nginya umbure kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa maundu ma Lawi 5:5 ati nake angikonwo mwihia undu-ini umwe wa maundu macio ni akuimbura undu uria hititie uguo ni wega kumbura undu uria hititie tondu tutiriega ni ndirageragia gwiciria kana ndiragira mundu kigenyo ndirakorire hatiri tondu ka memory kega ni ndi mundu ndiragira kigenyo ona ndi ndeia ciringi ya mundu. Bwana asifiwe sana. Nondu ria ugenagia tareke inde mwire ni ndi ndona mbeca thitiri-ini tigo ka 50 ndaheirwo ni Ngai ga tigiti nyumite kundu gwitagwo Kamae ngatungata nganoga na riua tiri mbeca ngira Ngai he tigiti nyingire ngari hau njigiriro icabu ni ndonire ka 50 rira ina ndeciragia ni mundu warekia kuma nyumba iguru no ngikora fareo ni njari ndamionire giuka kaka na tonda hoete tigiti dia hoete cia kuria kithi
ndire ndona mbeca thĩ na ndire ndate mwathani arogoco atĩ nyuma na ciringi 10 ciora na niĩ ndire ndona 10 rĩu thĩ. Ngai nĩ atũteithie. Reke nyone ũrĩa mũrata ũyũ witũ gwĩtwo Janet Mbogo aroiga. My dad yakua twari twana tũnini, mamu akĩingatwo mũgũnda warĩ wa my dad, makiuga arenda kwendia. Janet Mbogo. Urenda gũthondeka andũ acio marorire mamu wanyu ũguo makĩona hana real estate. Tĩrenda kwendia mũgũnda. Igenyo icio nĩ nyingĩ mũno. Takawagore ndĩna maũndũ macio mũno. Atumia maraigatwo matikendie plot. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ maroiga niĩ ndaneka ũguo. Ndiagĩte tũkenye ndanaiganĩrĩra twa ũgĩcagi. Sara wanja, ti twa ũgĩcagi we. Ke tũgĩte o kĩgenyo. Ndũkamake Janet Mbogo. Andũ akwa nĩ mahonoka, Ngai wohere andũ aya. Nĩ wega mũndũ kumbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Na mwarĩkia kumbũra, tondũ nĩguo maandĩko moigĩte, nĩ kũmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Hallelujah. Haya, ta njĩrai atĩrĩrĩ, arĩ na ithe witũ, nũ ũrĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo gĩatĩ nĩ athiĩte ogo-inĩ, na nĩ inyuĩ atumia ngwamba kũũria haha atĩ nĩ akĩgirie mũthuri. Tamaka, ng'ania witũ nĩ akĩgirio nĩ mũtumia wake. Amwĩtaga akoiga yes madam. Na hau niho ndĩrarongoreirie. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, nũ wanaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩu kũrĩa mwanahika, na kũrĩa Ngai anamwĩhokera mĩciĩ, kana kũrĩa Ngai amwĩhokeire. Kĩgenyo gĩkĩ kĩa mũndũ nĩ mũrogi. Kĩgenyo gĩkĩ kĩa mũndũ nĩ mũhoi wa ngoma. Kĩgenyo gĩkĩ kĩa mũndũ nĩ akĩgirie mũthuri. Bwana asifiwe sana. Menyerera, menyerera, menyerera. Tondũ ũyũ nĩ mũgambo wa ũtungata wa ndaimono, na waikio kanua-inĩ ga thakame yanyu, waikio kanua-inĩ ga thakame yaku, waikio kĩhumo-inĩ gĩaku, wario nĩ mũndũ rĩngĩ wĩna authority thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ yanyu. Roho ũcio ndũrĩ ũtiganu na arĩa marahũraga ngomi. Ngai icio nĩ imwe. Nĩ ũkoraga nĩ tondũ wa roho ũrĩa waikĩrio wa guoya, kwĩrwo wĩ mũrogi, kwĩrwo nĩ rogete brother yao, kana ũgakĩroga sister yao. Bwana asifiwe sana. Kwĩrwo nĩ ũthiaga ũgo-inĩ na mĩhianano-inĩ. Maũndũ macio psychologically, spiritually, mentally nĩ maũndũ ũgwati. Maciaraga kĩgongona kĩa ũgũrũki. Ngai witũ nĩ andeithĩtie mũno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na akahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona kĩrĩa wathinĩkĩrĩrio thĩinĩ wakĩo na werekerio,
umenye ũngĩthiĩ kũrigithatha kana gũciara mwana wa kerĩ kana wa gatatũ, ũciaraga na depression ya maroho macio. Ũciaraga wĩna depression ya maroho macio tondũ no ũreciria no mũthuri ndĩrerirwo nĩ mũkĩgĩtie nĩ maũndũ me thĩinĩ hanini. Saitani nake akoragwo wĩra-inĩ. Mwana ũcio nĩ aciaragwo agasurvive, mwana ũcio nĩ aciaragwo kana agakua, gatuĩka nĩ wakĩona ũrĩa ndĩmwĩraga gĩkoragwo kĩrĩ gĩkuũ kĩrutĩtio kũraihu mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na kĩgenyo kĩogo na ũragũri gĩkoragwo kĩnyitanĩire na mahu ma mĩkiha tondũ makoragwo marĩ magongona morĩa mũru. Bwana asifiwe sana. No uge ndũrĩ woraga, no uge ndũrĩ waita thakame, no nĩ wahũrirwo na kĩgongona gĩa kĩgenyo kĩa ũhoi wa mĩhianano nginya na kũnyitia nda gwaku nĩ thĩna. Tondũ nĩ ũikaraga ũkahana ta ũramaka, nderirwo atĩa. No rĩu acio nĩ andũ arĩa genuine tondũ kũrĩ meragwo na magakorwo nĩguo. Ũbatiĩ nĩ kwarahũka tondũ nĩ ũndũ ũmwe na kĩgenyo kĩa mũndũ agĩkuithio. Ũkaiguaga ng'ania nĩ arakuire na ndakuĩte. Ici ikoragwo arĩ igenyo cia kuma kusimu direct. Nekoragwo arĩ bara nditũ ndũkanamĩhũthie na ndũkanamĩire. Ũngĩkaigua nĩ werwo ũndũ ta ũcio ndũkanoke kuga ithe wa ng'ania nĩwe mũhoi ngoma, ng'ania nĩwe mũhoi ngoma. Werwo we tengera kĩgongona-inĩ, wĩnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona uge nĩ ndarega, niĩ ndirĩ mũhoi wa Saitani, niĩ ndithiaga ũgo-inĩ na ndithiaga ũragũri-inĩ, na ndũgathi kũhenanĩria kĩgongona-inĩ. Tondũ wahenanĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na akorwo ũguo nĩguo wĩkaga, nĩkĩo gĩtũmaga wone gũkĩoneka premature death. Ũkona mũndũ ũcio nĩ agũthwo nĩ ngari nĩ athira, ũngĩona agũthwo nĩ baithikiri, ũngĩona agũthwo nĩ bikibiki. Ona ũngĩkaigua baba wanyu nĩ akuithio nĩ andũ a family, mamu wanyu nĩ akuithio nĩ andũ a family, mũrata waku nĩ akuithio nĩ andũ a family, kana your husband kana we, tengera kĩgongona-inĩ. Tondũ mũndũ ũcio maroho marĩa arahũthĩra nĩ makuma kusimu. Mĩario ĩrĩa araria ahotithĩtio nĩ ithe wa mũcukani. Agathĩrĩrio direct thĩinĩ waku. Na nĩguo roho ũrĩa wĩyũmbaga ũgakoraga mũthuri nĩ ũraga mũtumia kana mũtumia nĩ ũraga mũthuri. Roho ũcio nĩ ũrĩ hinya wa gwatha guoko gũkũ gũkoya kahiũ gũgatheca mũthuri kana mũtumia nĩguo athomathagwo. Roho ũcio nĩ wathagĩrĩria mũndũ kũnyua ndawa. Roho ũcio nĩ wathagĩrĩria mũndũ nĩ maspirit mamwe mothe. Roho ũcio nĩ wathagĩrĩria mũndũ kuoya mũkwa kwĩita. Nĩ ĩkoragwo arĩ sacrifice, ona kwĩita ĩkoragwo arĩ sacrifice. Gũthĩnĩka gũkũ andũ moigaga nĩ marathĩnĩka nĩkuo atĩ no erute muoyo. No ũngĩkorwo na attempt suicidal, be very careful. No batiĩ nĩ gũteng'era hĩa-inĩ cia kĩgongona mwĩre Ngai nĩ ndoka. Kwĩ hĩndĩ ndoigĩte no ndĩyũrage, kwĩ hĩndĩ ndoete mũkwa ngageria kwĩgera ngero, kwĩ hĩndĩ ndoete kahiũ ndĩthece, kwĩ hĩndĩ ndoigĩte nĩ ngwĩgũthithia ngari. No ũndũ ũcio ũkĩwoya tarĩ itherũ. Angĩkorwo maandĩko maroiga ũndũ wothe mwaragia na mĩhehu nĩ ũkaigwo theri-inĩ rĩ, maũndũ maya ma ũru rĩ na ma mathĩna rĩ matikoneka, matikũmera. Ariũ na ithe witũ arahũkai. Mbara ingĩ twaya gũkorwo tũrageria thĩinĩ wacio, tũragerithĩria ciana tondũ kwĩ mĩario twarĩtie yo tũrĩka. Niĩ ona no ndĩrute muoyo niĩ. Mwana akaingĩra ũrĩu-inĩ, mwana akaingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, mwana akaingĩra gwĩtheca-inĩ.
no he handu atemptete kwiyuraga uguo nake arenda kwiyuraga kahora kahora tondu kwao ni kwiyuragagwo roho wa gikuo kwao ritigwethwo retho wikuo Isaka akorire kwao kuri uthingu ndastrindire ni uthingu ungiciarwo kwanyu gwicuma ukuraga wikomerutithia wira tero ndingere maciaritwo kwao kwi ngari mamu anyu na ndamenyire wamenyera ngari ku baba anyu na ndoi wamenyeire ngari ku tona tiwe wakurutire tondu wakora territory-ini ya cuma ungihota kurutithia wira nime citu reke iciaragie maundu magima maguteithia Ngai uria we Bwana asifiwe sana turi thini wa kuguriri 14 na turi thini wale athaniri andu kanagire mundu uri ungi kigenyo na ni njui uhoro ucio ni wanyita Bwana asifiwe sana uhoro ucio ni njui ni wa unyita no unyite wega ni mandu ni maragia ni aritetie iyo brother leke ngwire maroho ma kuritia moimaga kusimu tondu riu gutwika mundu ni ugoini athiete agakigirira mundu mbego na ni gukire maiko mekite uguo Bwana asifiwe sana ni maundu ugwati we oraria we nduri utiganu no ri uthiete kuo tondu waria na mihomu yo muoyo na ndwaririkanire ona kwira mutumia wa your sister wa your brother sorry na urehagirwo kiundu kihana kio ukona ni mutumia ni murogi taru twajiragia atiriri ati ni ahataga nja weri kuria nyindu ahataga nginya na muhu no mukero ni mamwanyu muhate kuunja akore na mugaita mai tumutumia my brother ni muhatija nini nyona ni daimono arahata nuthi no yu wothe ureretwo ni igongona Ngai ni atuteithie ariu na reithe witu na tukure tondu twihinda-ini ria ukuri wa Ngai na twihinda-ini ria gutwarana na Ngai ni wega uigue maundu mamwe wanona no kahuthia mwathani arogocwo wanaigirira mutumia wa your brother ni akigirie your brother ni tajira atire your brother hego 10,000 kanyumba nari ha 3,000 hena mbeca cia tigiti agura kamutu nuthu gwakere urenda kwanyua gure nuthu ale muomuthi ni mukogiragia mutumia cia kabiria kuigirirwo igenyo we na neta wa kigirio ni mukagu haleluya ni kuri maundu turabatara kwira Ngai aturekere twanaria twanoiga twanahanda na ni turamagetha na njira ya kugerera kuri ciana ogu Ifraimu agethire rurimi rwa maheni ati ni mwari wa maito akigetha kuma hari Isaka Bwana asifiwe sana na mugambo ucio uririkana niguo wagerithirie mundu gwitwo Ifraimu ruciaro rwa kare wa gatatu ruo-ini no tondu Ngai ni oigite ni akarathima Ifraimu ndangiagire kumurathima Jakubu ni agereire ruo-ini reke inde mwire andu a Ngai Jakubu ni agereire ruo-ini nginya riu iguru rikiona no tucenjerie mundu uyu ritwa tondu etirwo Jakubu kwa Isaka andu mahenanagia Bwana asifiwe sana arume iguoya mahenanagia atumia yao ni sisters ciao andu matari urume wa kuigana ku face muthamaki Abimeleku ndukundunya mutumia muthamaki Abimeleku Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeko nginya gigakinya rugendo ruria ruothe athiite nginya hahoka kugarurirwo ritwa makigea ngwataniro njega na Ngai
no fatithio ria tubatithagio wa mai na roho mutheru ni ugaruraga mundu okorwo nduri wamenya kwi maundu maingi muno mathereraga. Bwana asifiwe sana. Oguo ariu na ithe witu angĩkorwo naiyĩra mũndũ kĩgenyo kĩogo-inĩ kĩoragũri-inĩ kana wanaiyĩrĩrwo ũraga mĩgambo ĩyo na ti na kanua, maandĩko moigĩte ũngĩkorwo no wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio umbũre ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie no twarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona kĩrĩ kamwatĩ kana kĩrĩ kaharika kana ndirahũgĩ, igongona rĩa horohio ũthiĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda macio ũrute igongona rĩa horohio. Nĩ ndahera Mwathani, nĩ ndonire tarĩ guo mũtumia my brother nĩ mũhoi wa mĩhianano, nĩ ndaigĩrĩirwo ndĩ mũhoi wa mĩhianano ngĩikĩrio roho ũcio ndũkũnyitanie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthoma karũgano ka Daudi hanini. Bwana asifiwe sana. Ni ũgũtaũkwo nĩ roho wa ũgũrũki ũrĩa warĩ na Saũlũ. Na nikio Daudi atũraga magongona-inĩ. Tondũ roho wa Saũlũ wa ũgũrũki Daudi aukanyangaga na kĩnanda na kũgoca Jehova. Bwana asifiwe sana. Na nikio rĩmwe atũkũyanaga akoya itimũ arĩikie athecithanie Daudi na rũthingo. Akainamĩrĩra itimũ rĩgoka rĩthecete haha. Nĩ matũkũya ma kũrangĩrĩria ndaimono ici cia ũgũrũki cia ũragani tondũ nĩ ndaimono cia kuma kusimu. Ndikane wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Wanathĩrĩrio roho ũcio wogo na ũragũri wohoi mĩhianano wanaigĩrĩrwo wanoiga ng'ania ahana ni ũgwati mũnene. Umbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie na ũregane na maroho macio waikĩirio na waikanĩirie. Ngai arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na Ngai arokũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ate tebuli detagia yake Ngai witũ nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Mũtikamake na ũngĩrora wone nĩ waikĩrio roho wa gĩkuũ teng'era kĩgongona-inĩ. Ona no kũrĩ andũ makuithagio magathĩti-inĩ mariboti-inĩ mothe teng'era. Niĩ nĩ harĩ mũthuri wakuithirie baba witũ, baba mũnjiari na nĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme. Baba mũrwaru mũno agĩũka okĩte kuona mwarĩ akĩrorera baba arĩ mũrwaru mũno. Ona cokirio nĩ Ngai ambe ahingie wĩra ũrĩa Ngai endaga ahingie tondũ ndahoire mũno na gũgĩkĩka maũndũ manene mũno. Na akĩgĩa pastor wahingũra crusade akĩnjĩra ũka ũthiĩ crusade ni ũrute ũira uge nĩ niĩ ndĩrahoire baba wanyu arahonaga mani ndihenanagia. We na ndũrarĩ kuo AICU urokire ikarĩte thĩ ngĩmũhe thamaki na gacũrũ ahunjia. We ndenda ũnjake, niĩ ngwendaga ũnjake tondũ andũ maigua nĩ ndĩramũhoire arahona rĩ na we wĩ wa ndini na niĩ ndĩ wa kĩroho rĩ. Nĩ atĩ aya matanyoneti nĩ mekuona rĩu we ndũngĩiguo mũno tondũ wa kanitha ũrĩa ũthiaga. No niĩ rĩu woka wĩnyitithani nani uge nĩ niĩ. Andũ nĩ mekuona na kanitha ũngĩkanene harĩ nĩ ngagwĩta. Ũguo kanitha ciakagwo na njĩra ya maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia.
mwathani arotuiguirira tha ngirega agiuka akirora baba witũ akiuga na kweli mũrimũ ndũrĩ njamba atĩ nĩ nding'ũri ũkomete haha atekwĩgarũra ũyũ ona ndarĩ ho no nyonaga hau eihũrĩirie na ngoro agĩkinya gũkũ gathanjĩ akiuga niĩ mũhoere mũhunjia mũno tondũ ithe ndarĩ ho ũcio mũthuri ndarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Witigire Ngai wa igũrũ. By then ndaikaraga itũra rĩa Zimmerman. Rĩrĩa ndanyitire riboti ngĩũka kuoya nguo cia mũthee gũkũ mũciĩ ngĩtũngana na andũ makĩnjĩra pole sana mwĩyũmĩrĩriei ngariga ya maroikate. Bwana asifiwe sana. Ati na indo mabatĩte na ndarama na nguo cia macakaya koja baba wa mũhunjia nĩ wakĩona ngĩmera tainũkai baba witũ muoyo ndakuĩte ngĩmera ũcio ugĩte na nĩ akinyĩtie riboti ndacokia gĩkuũ gĩkĩ araria ũhoro wakĩona kũrĩ we with immediate effect na gĩteng'era ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩa Gĩthũrai kĩũ ngĩturia maru ngĩra Ngai Dodora sorry nĩ Dodora ngira Ngai tũrĩa tũraga muoyo ũyũ mũthuri ndegũkua na mugi nĩ egũkua nĩwe ũgũkua ndiakĩoĩ rĩrĩ ona gũkĩohera wanyita no kaĩ ũguo noguo gwaikara ndaninire thikũ ithatũ atakuĩte nake mũthĩ akĩinũka nĩ kũrĩ andũ magũkuithagia cokia rega kata ona your brother no wĩrwo nĩ mũkuũ to nĩ mũrwaru your sister no wĩrwo nĩ mũkuũ to nĩ mũrwaru mũno matigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no rĩo ngiuga roho ũcio wa gũkuithia andũ nĩ roho mũũru mũno nĩ roho mũũru na ngwĩciria aingĩ anyu mwanagerera maũndũ-inĩ ta macio na Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ũcio ũkĩte mũno thaa ici ndamaiya matukũ maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14:12. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa mũre nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Maũndũ macio nĩmo tũgeragĩra thĩinĩ wamo. Tũtiplicina roiga atĩrĩrĩ maini bakorire ngĩita maaĩ nja nĩguo hate akiuga nĩ rogi ndaitaga. Yes, rĩu nĩ maũndũ ta macio ndĩraria. Bwana asifiwe sana. Ũkaigĩrĩrwo kĩũndũ ukamaka rĩu winire nĩ mbũri ĩrĩkũ ĩno wetagia mwathani wini ndaigĩrĩirwo nĩ my brother in law atĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩrĩaga mũthuri wakwa na tondũ nĩ mũtungatĩri niĩ ndehĩtire ngĩmwĩra tũngĩkarĩanĩra nĩ mbũri ũkaruta we amenya anjĩti ndanyita rĩu mbũri akaruta ũyũ nake wini nĩ wagũthekia tondũ rĩrĩ athire gwĩtia mũndũ wa Ngai mbũri. Maũndũ maya reke tũtige gũtuĩka andũ special ona niĩ nĩ waigua kũrĩ kũndũ ngereirio nĩ kĩrĩndĩ na gĩgakua ndarama ta njĩra ũtũkanĩte na andũ maroka macaka baba wanyu na nĩwe ũkũgĩrĩire nguo ekĩre inuke andũ nĩ ageria Ngai witũ aromũhitha ari na rĩrĩ witũ na haha nĩho hekuoneka ũkirĩrĩria wa andũ arĩa mũre na gĩkĩ gĩthomo nĩ gĩaku na nĩ gĩakwa tũmenye tũigue na tũtaũkwo. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa mũre
nio aria mamenyagira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu. Ngai witu nĩ mwĩhokeku. Recently my aunt said that my sister is dying. Ni wega kurugama mwanya-inĩ na kuregana na gĩkuũ kĩu. Na matikoragwo makiaria mari ũtheri, nĩ roho ũkoragwo umĩte kusimu. Na nikio gwirire nĩ roho ũnyitanaga na maroho maingĩ. Nĩ branch nyingĩ cia maroho. Na nĩcio Jesu etire legion, ciaitire legion. Na nikio Jesu onire aruta gĩkundi gĩkĩ kĩa legion. Na nikio kĩangandaga kĩakorwo gĩkĩganda ũtonga wa itũra rĩu. Jesu no ambire kuharaganio tonga. Daimono cioima ciathĩrĩirio tonga-inĩ wa itũra rĩu. Tondũ tonga wa itũra rĩu warĩ ngũrwe. Ithuĩ tũrangagĩra ngũrwe iria. Wona watũruta haha harĩ mũndũ ũyũ wa ũtũmĩte ũke-rĩ, ũtũmwo nĩ Jehova Ngai ũke-rĩ, tondũ ũkĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte-rĩ, ithuĩ tũikie kũrĩ ũtonga-inĩ witũ. Icio nĩ daimono irahoya. Cikĩũra hamwe na ũtonga wacio. Na hau andũ aingĩ matinyitaga na matitaũkagwo. Te daimono igĩthiĩ rũru-inĩ rwa ngũrwe. Ciathire ũtonga-inĩ wacio. Iria ũrĩa ciamenyagĩrĩra. Na nĩkĩo gĩtũmaga wonana na kũrutana na gũthomithia. O thĩinĩ wa thoko. Kambi nene. Andũ arĩa maigĩte mabiacara ma hardware na kĩ nĩ makoragwo na ciama. Na nĩ kũrĩ maroho marĩa mahũthagĩra aingĩ ao ndinoiga othe. Nokora he mũrũgi ũratinda akĩhata thimiti. Na ndoragio ni ene hardware. Ndoragio ni ene mĩkawa. Ona ũngĩathiaga aingĩrĩte ũguo na nĩ mũgũrũki ũkona nĩ mũgũrũki nĩoka. Arũgama ũguo wĩita nĩ erĩtwo nĩ mwene mũka mũgeciria nĩ mũheanĩte mwene mũka nĩ mũheani. Ũyũ oka mũheage tũmaĩ na gacai. Agekĩrwo gacai gacuba na akanengerwo indathi. We gĩthiĩ rĩu rĩrĩ harĩa. Nĩ daimono ciake arabidi. Mwathani arogocwo. Mũtikambe gũikia mahiga mũno. Mũreke ndĩkie. Bwana asifiwe sana. Ũkona ũngĩkĩrĩrwo irio karatathi-inĩ ka mũnyore. Teni ndwĩtie ndagoke hakũgia andũ. Ndiendaga ati nĩ legion iria irangaragĩra ũtonga kũu itũra rĩu. Amen. Na nĩ wega gũcitaũkwo. Kwĩ hĩndĩ ndarũgamire haha Ikinu. Legion igĩũka. Ikĩnjĩra bishop. Ithuĩ nĩ tũkũĩ. Tũkũgũrĩra mũtura. Rĩa mũtura haha wa 5. Tondũ ndĩngĩ mamenyerete kũhoywo. Rĩu arenda akũgũrĩre. Ngĩmwĩra nĩ ndagũkũrana. Niĩ mũtura waku ndikwenda. Ndũkĩnyue thubu ndũĩ mũgiga tũtirĩ indo ndũnyue thubu ngũrĩhĩre. Nginya ndore marĩ hau makĩambĩrĩria kũrigwo atĩ rĩu na nĩwe tũhũthagĩra rĩ. Na nĩwe tũheaga rĩ. How comes? Ka arutire mbeca kũ? Ndabocirwo kũhoera andũ arĩa marĩ hau. Ngiuga ndamũkaba na thakame ya gatũrũme. Na ndamũkaba na mwaki wa roho mũtheru. Mũtingĩkũrana na mũtingĩmenya. No roho wa Ngai angĩmũthomithia na mũrute no mũtaũkwo. Nyua thubu. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ ndamenyaga ndakĩrĩtie 10. Kana ũkĩngũrĩre nyama kilo 5. Ndwagĩũka mũno. Icio nĩ cia andũ a Ngai, icio nĩ cia andũ a Ngai, andũ a Ngai. Na hatirĩ mũndũ oimire hau arĩa twarĩ nao mataũkĩtwo. Ariũ na ithe witũ. Nĩ wega tũtwaranĩrie. Ngĩmwĩra ehera ndiga. Umagara. Akĩnjĩra wakĩnyinga itakinyĩte thubu. Ngĩmwĩra na territory-inĩ ĩno ndĩ. Ĩno haha ndĩ. Ndũrĩ ũndũ ũgwĩka, ndũrĩ damage ũgwĩka. Bwana asifiwe sana. Na hau hagoka mũrĩu ũngĩ nake akoiga nĩ agũrũki erĩ. Ũngĩona mũndũ ũranĩria na mũgũrũki onake no mũgũrũki. No ngĩmenya me hamwe. Ngai nĩ atũheage ũgĩ no menyo no taũkwo. Nĩ twathire na nyuki rĩmwe na Reverend Rachel. Tukĩingĩra na nyuki town. Ngĩmwĩra no na mũndũ ũrĩa nĩ mũgũrũki na ekũnjĩta rĩtwa. Twĩ ngari-inĩ.
tugithi kuhituka hokire kionje tukienda gukigutha na ngari gikuitwo na wheelchair no Ngai akireka tutiaguthire kana kau gatithikitwo no tugikinya haria tondu kiendaga tu strike death kimundu ki ethire nuwa kaguku ngimwira amekujita ritwa ria kibande gatagati aya ona ketiga ndamwirite ndithiete na nyukire gendete kagia githire ni mwaka guku ria 10 guku turi ya maithire turi ya maingi maithire tutire ya maina inyi ithire turi ya indo therie na thakame ya gaturume athire athiete ihenya ndakuhora wana nyuki na ti kumwe wana tungwo ni mbuto cia maroho na yo geciragia ati ni muthini wa Ngai umuhe 10 ona ndukere guthiete gwetha ndikuoneka ariu na riitho itu ni turanyitanira Ngai witu aromuteithia ati message yo ka hatireni Ngai ni amuteithia na Ngai adeithie onani. Hi Bishop, my late mom aigireirwo ni muiriwe ni murogi na akigerera ihinda iritu muno ni akwaragia tuko akigeria guthie thibitari tondu rucini ndamwiraga ni akwaragia tuko ni roho wa depression utonyagia thiini ni kio ndakwira ubatie gutengera kigongona-ini ukaje. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromuhotanira. Please God Archbishop, mimi na wenzangu tuliwekelea mwenzetu ameiba redio na kumbe ni mwanafunzi alikuwa ameiba. Mungu tusamehe. Ni maundu maria ukoraga ni wikire no ukona fiu ni undu ucio. Hakwa ni jo idana iganirira igenyo ona korwo ndingiririkana kana ngaga gutetera mundu kigiro kigenyo Ngai ajohere. Ngai ni aririkane andu ake. Amen. Twathoma oraini ya 12 thiini wa kuguririo na hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria mure nio aria mamenyagirira maathani ma Ngai ona guo witikio wa Jesu. Ni njui ni tukumenyera maathani ma Ngai. Witikio wa Jesu Kristo ni gukorwo ri hamwe na ithuĩ na Ngai amurathime na mwike wega. Ungiona imuhitio ndu-ini umwe wa maundu macio woe kindu giaku kia igongona uthii ukarute horohio hari muthinjiri Ngai uri ugakorwo ho mahinda macio ni maundu ma Alawii 5:5. Ngai akurathime. Tuonane rucio rucini tugithii na mbere na urutani wa Jeremia tuigue uhoro wa marua maria andikirwo no Baruku na mugunda uria agurire tuigue uri Yohana kuma kwa mama we Hana Mothu. God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Theophilus TV, murata wa Ngai.